Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro gũkũ kaunti ya Nairobi, nĩrĩo gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩreĩta Mwanzo Mpya kĩraigĩrĩrĩtana kũrĩ atongoria na kũmoria gwĩthema ũteti ũtarĩ na kĩene ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwĩra ateti arĩa twĩ nao atĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ mbere ya kwaria agĩe na thayũ ũcio wa ngoro, tondũ tutikwenda mũndũ arie ũndũ ũcoke ningĩ ũrehe mathĩna maingĩ. Twĩna andũ arĩa anini na nĩ marenda gũkũra, twĩna athuri arĩa akũrũ nĩ marenda kũhurũka me thayũ, na kwĩna andũ nginya me mathibitarĩ na nĩ marenda thayũ nĩgetha onao mahote kũhona. Koguo ithuothe erĩ tũrenda thayũ na tũrenda nginya andũ arĩa mararũgama gĩsiasa o kũrĩa guothe marathiĩ mathiĩ makĩaragia ũhoro wa thayũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Charles Mwangi atarĩirie kĩrĩa gĩtũmĩte macokanĩrĩre nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahunjia thayũ guothe bũrũri-inĩ, gwĩthema mbara iria ingĩyumĩria makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na tũrona rĩu no mũhaka tũnyitithanie gĩkundi gĩkĩ nĩgetha kĩhote gũthiĩ 47 kaunti iria twĩ nacio tũhunjie thayũ, na twĩna mwerekero wa kuga atĩ nĩ tũrathiĩte na mbere na kũnyitana na tugĩte ithuĩ ta athuri a Kenya na atumia na ciana iria twĩ nao tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ, na gũtirĩ ũndũ no ũmwe tũkuga ũrĩa mũnene wa bũrũri atarauga. O ũrĩa mũnene wa bũrũri arathiĩ na mbere na gũtwĩra tũhunjie thayũ nĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩ twathiĩ na mbere na gwĩka mĩcemanio na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthiĩ nginya Mount Kenya na gũthiĩ Mombatha na gũthiĩ Gĩthumo o tũkĩhunjagia thayũ. Tũkũhũthĩra mũndũ wothe una mĩaka 18 na njoke ndirikanie ateti atĩ oro rĩu turenda thayũ ona thutha wa gĩthurano, na nĩkĩo twambĩtie gĩkundi gĩkĩ nĩgetha tũhote kũhunjia thayũ nginya after gĩthurano. Ũhoro wa thayũ ti ũhoro wa mũndũ ũmwe, nĩ wa mũndũ oro wothe harĩa hothe ararutĩra wĩra kana harĩa hothe arĩ. Imwe cia njĩra iria megũkorwo makĩhũthĩra nĩ gũbanga mĩcemanio ya kũhunjia thayũ kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kambĩini ĩrĩa megũkuruhania andũ othe ta atongoria a matũra, atungatĩri hamwe na ikundi ngũrani, na kũrĩa morĩtie thirikari kũmanyita mbaru nĩguo gũtigĩrĩra muoroto wao nĩ wakinyanĩra ta ũrĩa marongoreirie. Tureka kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnyitana, tũnyitanĩte tukauga atĩ ithuĩ tũtiranyitana atĩ Gĩkũyũ tũrĩika, twĩna andũ othe 47 kaunti twĩ nao, na kĩndũ kĩa mbere ithuĩ enyewe turauga atĩ ikundi ciothe na koni cia mũbira kana athuri a kanitha kana makanitha mothe twĩrĩndĩ gũthiĩ kwambĩrĩria kũmera ũhoro wa thayũ, na nĩtũbangĩte nginya road map itũ tukauga atĩ nĩtũgũthiĩ all the 47 counties tukĩhunjagia thayũ. Koguo gũtirĩ mũndũ tũrarega, ithuothe turetekera mũndũ wothe aigue thayũ tondũ tũranidi thayũ ithuothe. Tunapotembea wote, ikiwa wanasiasa, ikiwa watoto, kitu tunahitaji ni amani. Bila amani hakuna vile tunaweza kuendeleza nchi, na tunaomba watu wa makanisa wote wa kwamba tusingatie neno la amani. Tusiangalie ni nani amekuja na mfuko mkubwa katika kanisa, ni nani ameingia na mfuko mkubwa katika msikiti. Lilo jambo ambalo lilioko ni ya kwamba tuhubiri amani, sababu amani inapokosekana kila mtu ataumia. Na sana wamama na watoto na wazee wote wataumia. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie andũ othe kũnyitanĩra nao. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.